ni aheo gosi bwana yesu asifiwe jitagwa pastor grace john ni ni ndugataga thini wa kigongona inigiki kya word of faith hearing na muthenya wa muthi ni ndirenda tuganyane na inywe kiugo kya ngai na thini wa kigo yiki kya ngai giku mathini wa atumwo kenda haria 36 nitukuona uhoro wa ndugate mwetagwo tafida na ritwari rigitaurwo ni kuga dorocas tumenye uhoro wa ndugate no mabira maria yarutaga niguo tumenye ni wega gwikaga wega tondu thuru gwika wega ni uririkanagwo ni maundu macio mega ureka tukebundithagia gwika maundu mega na nituguthie guthoma theini wa atumwo kenda kwambiriria 33 na ithathatu nginya 42 na ni guthoma na gwikinya na riri kuria joba ni kwari murutwo wetagwo tafitha na rioli twa riu rigitaurwo ni kuga dorocas mutumia ucio ni atuire arutaga mawira mega na akaheanaga indo cia gutugana na matukoine macio gwikinya atiriria arwarire agikua nao andu marikia kumuthambia makimuiga nyumba yari iguru ria iria ingi na tondu kuuruda ni kwari hakuhi na joba arutwo maigua ati petro nikuo ari makimurekeria andu eri makimuthaitha atiri uka narua gwitu na ndugaikare nake petro agigiukira magithii hamwe na akinya kuo makimutwara nyumba iyo yari ho ya iguru na watumia othe andigwa makiruga mahakuhi nake makiriraga makimwonagia magoti ona nguo iria dorocas atumite riria ari nao nove petro akimoimia nja othe agituria andu akihoya ngai agicoka akihugurira kiimba akiuga atiri tafitha ukira nake akihinguria maitho no riria onire petro agitira nake petro akimutamburukiria guoko akimunyita akimukiria na iguru agicoka agita andu aria amure ona atumia andigwa akimurehe hariho ari muoyo naguo uhoro ucio ukimenyeka joba guothe na andu aingi magitikia mwathani bwana yesu asifiwe bwana yesu apewe sifa muthenya wa muthi turaririkania uhoro wa ndungata ino yetagwo tafitha kana ritwa ringi rigitaurwo ni ta kuga dorocas murutwo uyu ni arutaga ndungata ino ni arutaga mawira mega ma gutugana ni atumaga magoti ona agatuma maburana agatumira atumia andigwa no ni gwakinyire ihinda ndungata ino ya ngai igikua na hindi iria yakuire ni athambirio igitwarwo nyumba yari iguru ya iria ingi na matukoine macio ri gukiigwikana ndungata ya ngai thiini wa itura riu nirio moiri andu eri makimutumanira akirwo uka gwitu na ndugaikare na hindi iria okire niri akoriri atumia acio andigwa makirira ni mariraga makiambiriria kumwonia magoti maria ndungata ino ya matumagira akiambiriria kumwonia maburana maria yatumagira atumia ya ndigwa hindi iyo nake betoro hindi iria onire gicayo kia andu aya akimaumia na nja hindi iria amaumirie nja agithie hari ndungata iyo hindi iria athire hari ndungata iyo akimutamburukiria guoko na hindi iria mutamburukiirie guoko agiukira ari muoyo mwathani aheo goci kiugo kia muthenya wa muthi kiraturirikania atia ni wega gwikaga maundu tondu thuru gwika maundu mega ni urikora ni uririkanwo koguo ni wega gwikaga maundu mega ugatuganaga na togutuga andu anyu na togutuga mundu uria uwi ni wega ugathiaga ugituganaga ugekaga maundu ma utugi tondu ndungata ino ya ngai yaririkanirwo ni undu wa gutugana reke twimenyerie gutuganaga tondu thuru gutugana ni mirango ni hingukaga na maundu maingi ni mahingukaga ndungata ino ikihonokio ndungata ino ikiriukio ni undu wa gutugana na hindi iria ndungata ino yathire haria
hedera dungata ino ya vile haria ya mutaboro keli ya guoko nitero na dungata ino nobu kila yoke lile akemotu wala hali ya tumbia alia ale muoyo na watu miasio magetuika agokena na goso keli ya gaigazo kogu ni maodo maige mahane kaga na nesia masirige kaga hedera tuleka maodo mega wime nyelie wikaga maodo mega wime nyelie gotuga naga todo hedera oratugana hena maodo meke kaga hena miragwe higo kaga dhuru gotugana mutumia utakorwa datuganaga mutumia utakorwa darutithagia kiheo kiria ari nakio thaini wake gia gutugana dangiaririkanirwo dangiariokire no mwathani atwekire wakomoriokia kuhitukira ndungata ya ngai ni undu wa maundu mega mariekaga ni wega gutiaga nginya ndungata cia ngai tondu ni mamenyire thaini wa itora riu ri kwina ndungata ya ngai na mwathani ni agukira kuhitukira ndungata ya ngai ni wega o hario thiaga gutia ndungata ya ngai na kumenya thuru ndungata ya ngai maundu manene no mbekike mirango minene no hikike ngugikwira atiriri mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi ni kaba muthenya wa umuthi ungicaria ungicaria ndungata imwe iria irirukamaga na maundu maku niguo hindi iria wagia na maundu makuhinyiriirie ndungata ino igaguthaithanirira he Jehova o ta uria kwaiguikanire thiini wa itura hena ndungata ya ngai igitumanirwo na hindi iria yokire igituria andu mwathani agituika wa kumuigua koguo muthenya wa umuthi ni kaba ungicaria ndungata ya ngai ni kaba we utari na handu ha guthie haria wagiriire gukorwo mukiaraniria na ngai waku ungicaria muthenya wa umuthi mukoragwo mukihehanirira na ngai waku na ukoragwo wina ndungata iria ikuhota guguhoyagira na gukwendithagiria maundu mega mwathani aheo goci ni gukena ndirakena tondu ngithii urorete kiugo kiu ikigikirikiriria ni kirauga thutha wa maundu macio mothe kuhanika kiugo kia ngai ni kiathire na njira nene ona aria matamumenyaga ni mamumenyire ni undu wa maundu maya mekikire koguo ni maundu manene magwikika hindi iria ugwitikia tondu hena maundu manene makwambiriria kuhanika thiini wa muturire-ini waku thiini wa itura riu uraikara thiini wa wira-ini ucio uraruta andu ni magukorwo makimenya thiini wa itura rina hena mundu mwathani aheo goci hena ndungata ena na hindi iria mai marura ri ni mariteng'eraga thiini wa itura riu tondu ni maramenya kwina ndungata ya ngai ndungata ya ngai uyu wetagwo Tabitha akiririkanwo ni undu wa gwika wega ndukariganirwo ni gwika wega ndukariganirwo ni gutugana mwathani aheo goci o ta uria ndungata ino yatuganire hindi iria yatugaga atumia a ndigwa ringi no ukorwo ukirora maundu manene no muthenya wa umuthi ndirenda gukwira atiriri ndugeterere gukorwo wina maundu manene niguo utugane ndugeterere gukorwo wina mbeca nyingi mabengi ati niguo heane no wirutire na mwiri waku na no wirutire na kiria winakio niguo ngai akuhuthire na niguo ngai onekane na egocithie kuhitukira kiu winakio ndungata ya ngai ikiririkanwo ni undu wa magoti maya yatumaga na maburana maria yatumaga hindi iria atumia aya mathire makiririra mwathani ngai agikorwo ni aiguite mahoya macio ni undu wa uria ekaga maundu mega muthenya wa umuthi ngwenda ugie na handu urithiaga ugie na ndungata irigũthaithanagĩrĩra wĩkage maũndũ mega nĩguo ũririkanagwo nĩ ngai na to kũririkanagwo hĩndĩ ya ũũru mwathani aheo goci to kũririkanagwo hĩndĩ ya ũũru nĩ ũkaririkanagwo hĩndĩ ciothe atĩ hĩndĩ ĩrĩa watambũrũkia moko maku ũkĩhoya mwathani agakũririkana hĩndĩ ĩrĩa ũrenda mwathani agwĩkĩre ũndũ mwathani agakũririkana tondũ hena maũndũ wĩkaga mwathani aheo goci hena maũndũ wĩkaga makahutia ngoro ya ngai wĩmenyerie gũtuganaga na kĩu kĩnini wĩnakĩo wĩmenyerie gwĩkaga maũndũ mega na hinya ũcio ũhetwo wa mwĩrĩ mwathani aheo goci ndingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra na gũkũririkania ndungata ya ngai yaririkanirio yaririkanirwo nĩ ngai nĩ ũndũ wa kũririkana atumia a ndigwa yatũrage tumaga magoti ona maburana
na yaririkanwo muthenya uria wagikuo muthenya uria yakuire ikiririkanwo ni undu wa kaundu kau yekaga no wone gutugana kou wikaga kana utungata ucio urutaga ta uri munini no thiini wa mbere-ini ya ngai ti undu munini ingikwira uthie na mbere na gwika na we utekaga caria kaundu ga gwika tondu mwathani ni atuhete maundu ngurani ngurani ona iheo cikoragwo ciĩ ngurani ngurani caria kaundu karia ungikaga niguo uririkanwo na ndakwira atiriri to nginya uririkanwo hindi ya uru mwathani ni aririkanaga mundu hindi ciothe ati wona waturia ndu kuhoya mwathani agakuririkana wona wambararia ihoya mwathani agakuigua tondu nawe wi mwana mwathiki mwathani aheo goci riu koguo ni ndakena muthenya wa muthi ni undu wa kunyitanira nawe kiugo-ini kia muthenya wa muthi ni ndiramenya ati ni ukwambiriria gutugana ni ukwambiriria kuruta utungata uyu ta ndungata ino niguo mwathani akuririkanage na agwikage maundu mega riu ni tugukihoya ni undu wa kiugo giki twaheo muthenya wa muthi niguo kirute wira thiini witu na gituhotithie gukoragwo tugitugana na tugika maundu manene ona ma utugi rekei tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithe wa kigongona githeru kia matu-ini ni turagutiia ni turakwambararia mwathani thengio ithe wa kigongona ni undu wa kiugo giaku mwathani ni uratu menyithia na ni watwira mwathani Jehova Jire kuhitukira mwathani ndungata ino yaku Dorcas mwathani yaririkanirwo ni undu wa maundu maria mega yekaga ona ithuĩ tuhotithie na mwiroreri waku mwathani gwikaga maundu mega muthamaki baba niguo mwathani umuririkanage tondu wi ngai mwega na wi ngai kihoti na no kwenda-ini gwaku na kwa muruguo Jesu kuhoya na gwitikia amen ngai wa muoyo wa kurathime mwiroreri wakwa ni ndakena uthie na mbere na kurathimwo na gwikwo maundu mega amen and amen and amen na mwiroreri wakwa ungienda gugiuka thiini wa kigongona-ini giki kia Word of Faith Healing Ministry tukoragwo thiini wa guku gacui ndagureti kurigania na guku ndagureti kwa nyama ungitua guka umite taoni ukuhaiba ngari wanutu kana namba igiri uke uge cikuige kurigania na cukuru wa Highlight wona waigua turi oro hau ni ukuona bana nene ni ukuona Pastor Grace John wona wamuona ni kuu thiini ni twambe ni tukoragwo twina service muthenya wa Sunday ni tukoragwo na mahoya rucini kwambiriria thaa imwe nginya thaa ithatu na kuma thaa ithatu nginya thaa inya ni tukoragwo twina Sunday school alafu kuma Sunday school ni tukoragwo twina main service iria kwambiriria kuma thaa inya nginya thaa mugwanja na ndagika ikumi koguo ni ndagukaribithia muno we ungienda kunyitanira na niĩ we ungienda tuhoe hamwe we ungikorwo uri na undu uragerera we ungikorwo uri na ibataro urenda o riothe ndiri ndikunyitanira nawe niguo tuteithanie na no nguhe namba yakwa ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0727595617 ni ngucokera rĩngĩ 0727595656 Grace John ngai wa muoya murathime na mwike wega mukiharĩrĩria gũka amen.